Magĩkũngũĩra kiumia kĩa arĩa matarĩ na ũhoti wa kwaria kana kũigua, arĩa marĩ na wathe ũyũ mahũthĩrĩte kanya gaka gũtarĩria mamwe ma mendekithia mao kũrĩ thirikari. Mamwe mao marĩ, ambunge kũhetũkia ndereti cia watho iria cimĩgiĩ na iria ihatĩte, mũno makĩria hoka nĩ wandĩkani wa mawĩra. So that's why we were marching even through Parliament to just remind Parliament that our bill is with you, is sitting with you, so that now try to pass it. Mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ matarĩirie mamwe ma mathĩna marĩa mahetũkagĩra ta wagi wa mawĩra na kwaga ũhoti wa kwĩyaria makĩria rĩrĩa maretha motungata ta ũrigiti mathibitarĩ-inĩ. As a woman, we have a lot of challenges. Sometimes it's hard to access work. Whenever you go and ask for a job, they tell you we have full vacant, we don't have any full vacant. So we have a lot of challenges. We had a case of a baby who died, a 7-month-old baby who died. And after that, the case was that because they saw the couple were a deaf person, the baby was lost, as thinking that the baby was taken to a mortuary. Oho hoka nĩ wandĩkani wa mawĩra kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ morotete mbunge makiuga nĩyo yahetũkirie gĩcunjĩ kĩa 5% ĩndĩ onao matigana gũkinyanĩria watho ũyũ. Why the constitution says that 5% for persons with disability, and I don't think Parliament itself has achieved that 5%. During election period, if you look at it, you don't see the realization of 5% as well. So we want everyone to try and follow what the law says. Mĩhang'o ta ĩno nĩ ĩtabanĩtio kaunti-inĩ ngũrani ta Mombatha, Gĩthumo, Naikuru na Kitale. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruiya.